Bithi ya day schools kaingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kaingĩ ĩkoragwo ĩ 5,000 na gũthiĩ na igũrũ kana 4 o tamu. Na nĩ tũragũithirie bithi ĩyo Kĩharũ. Mwana wothe ũrathomera day school ya Kĩharũ arĩrĩhaga ciringi 1,000 tu o tamu. 1,000? 1,000. Ũguo tamu nĩ 3,000? Mwaka. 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 O mwaka. Ĩ, tamu nĩ 1,000 tu, tamu ng'ima. 1000. 1000 per whole term, na tamu nĩ ya 13 weeks. Na harĩ maũndũ macio mothe tũreka rĩ, harĩ maũndũ mangĩ tuongereire nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria gĩthomo harĩ ciana. Number one, thengia wa ũguo ndauga tũgwaka irathi na tũkũgũra revision books, ciana irĩrĩaga thukuru. Haya. Itakũrĩhio mbeca ingĩ. Kwĩna feeding program. Ĩĩ, gũtirĩ mbeca ingĩ tiga 1,000 ĩyo ĩmwe. Na mwana tũracoka tũrona kaingĩ mĩciĩ nda ĩrĩ kũrega ũthome, hakiri nĩ iregaga. So mwana aingĩra kĩrathi Kĩharũ day school thaa 4, nĩ arĩheagwo ũcũrũ kana cai, agacoka ranji akaheo gĩtheri kana mũcere. Na tũracoka tũrongerera Saturday, ciana nĩ irĩrĩaga thukuru Saturday o thaa 4, cai kana ũcũrũ, na ranji makarĩa o irio, tondũ mwana ndangĩũrĩra e thukuru, no ena gũkũ nja ahota kũũra. So tũracokire rĩu tũreherania mwena ũyũ wa gĩtheri, tũratua gĩtheri no thikũ 3 na then mũcere thikũ 3 ranji. Nĩ njega. Tondũ nĩ tũrenda ciana ciende thukuru, na kaingĩ ona niĩ ndĩ thukuru kĩrĩa ndĩrekĩra ndona kĩarĩ na bata gũkĩra kĩrĩa ndĩrekĩra hakiri, tondũ ĩnjio nĩguo ĩhana. Na nĩ tũrenda ciana ciende thukuru ona gũkĩra mũciĩ kana na kũu nja. Yes.